tuothe bata ni tukinye uguo ri tiga gwitigira uri andu mekuga tiga kuona gwitigira andu ati ni mekuga ni yaharire riu ndaturagia mbeca ndaturagia mayu tiga gwitigira ati tondu riu uramenyerete kuri hoteli nene ati riu wona guku rivarori ugitonya handu kuri ati ni giconoko tiga ku drive muturire waku ni andu ndugetikire andu ma drive muturire waku tondu ni ukumira muno. Thank you, Bishop. Thank you. Bishop utanaria hedeo Bishop Waruye kwaragia ndarikana mundu umwe mu missionary wathire agikora muthuri umwe na mutumia wake na twana twao na ng'ombe imwe mari na ng'ombe imwe yari hinju muno no mari na mugunda munene muno matarimaga tondu wira wao ni kutumberia ng'ombe no yari hinju muno na maika mucie wao wari hakuhi na tauni oguo no gukira hanini utonye tauni oguo karia karia makamaga gacufe imwe manyuaga nuthu na nuthu magatengeria hau tauni. No mena mugunda mwega muno na we hakuhi na rui no matire maga magitumberia ng'ombe no mu missionary ucio uguo riria marori riria akimaiguira tha agiciria kumaruta kombo-ini no matiamenyire mundu ucio agithia akioya ng'ombe ria ya andu acio yari hinju ni ungiatarire mbaru yari njega ya gukorwo irabu gukira kiugo kia mundu agithia akimeikia ngurunga iria kimithine kania na kuu klifu-ini ng'ombe iria igikua. Ngombo ya mu missionary ire kumuri atiri niki atumaurage ng'ombe ya andu acio na ni matwira it is their only hope matiri udungi iyo noyo tu akimera tondu andu acio ri mohetwo kombo ni ng'ombe iyo no mugunda ucio wao no matue mamilionea na mwaka ucio umwe no riu matiri magaginya mugunda uyu mwega ou magitumberia ng'ombe eno yao riu ne yakua riu ni megwiciria gwika undu mweru thutha wa mwaka umwe ri mu missionary uri agicokera hau agikora mugunda urirukite na itunguru na nyanya tondu marataho mai rui magiuka guitiriria itunguru na nyanya makite ginya nyumba riu makoima kanyumba ka ndoro makite ya mabati mugunda uria wao thakarite uyurite indo iria marakuria na mai okari akimoria kai gwathire atia akimera riu tukuragia indo guku na mai tondu ng'ombe ria yakua ni twecirie twanji undu ungi akimera ukombo wanyu wothe wari ng'ombo-ini ni ndigano muthe u Bishop Waruye mohetwo kombo na ng'ombe yo hinju matura matumberagia na mena mugunda munene mangiri manyanya na itunguru na mbembe mendie mwaka umwe tu magarurire muturire no ni mohetwo kombo ni ng'ombe yo hinju matumberagia magithondekaga ni oturo wao ndiramenya umuthi umuthikiriria ng'ombe yo yaku hinju ni iriku ibatie gukua nigetha wanjie muturire ungi mweru ithe kuria na kuria gwitu njoro kuria andu maingatirwo forest etagwo ya Tereti nenge etagwo ya Maunaroko forest ingi etagwo Nesuit nenge cietagwo Biston andu na marutururirwo forest aria maruturwo ni hindi ya DZ wetagwo Jona Aguka na makirutururwo muno andu acio moimira na gukumima mutituri mokire makigura tuburoti agi makianjia mabiacara agi makigura matatu makigura turori umuthi ungimera macoke kuu ona maheo tuhu matingienda tondu ng'ombe ria yao hinju ni yakuire riu mokire makianjia undu ungi mweru andu acia mwao ruona ni mamilionea tondu he mundu wari na tubeca twake ahithite athire akigura tuburoti na twendagio raithi akigura tuingi twakinya bia akiendia mundu ucio agitonga riu ingeo maikaraga kwao tunyumba twao twega makomborithagia angime mabiacara-ini no matioi no mahure biacara o nginya riria ng'ombe ria yao hinju yakuire ni undu ucio umuthi uyu kwina andu aingi muno mohetwo kombo ni ng'ombe yo hinju toguo Bishop Waruye kuga mundu turite ohetwo kombo ni kaundu kariekaga na ndangienda kwanjia undu ungi no ng'ombe yo yaku hinju irabatara kue nigetha umenye wina potential ya gwika undu ungi mwega undu ungi kuheithia umithio kuaga madaro ona bebe ona boso umenye yukaga na riri ungi mwega koguo ri sometimes ina maundu mamwe magutuma tukwame umukwamire uturari horo wagu muthenya wa muthiri tungire kiari kiambiriria kira tugukorwo twina kio giko kina riri mwega na gitume tuthie tuone maundu na njira ingi iyo ni uraihu munene muno makiria koguo muthikiriria na rikorwo ni guthikiria mataro ma muthenya wa muthiri tigwa example teyo wa ndaro wa heana ya mugunda ucio andu acio mangiaturire na ng'ombe yo na ndaika muthia ngwicira ng'ombe ni kuringike ngiakiringikire tondu riu ri kinya mahuti ndakihona no kuhinja githii na mbere gukihinja ona iria ni njuri athia rikinyihaga no riu hindi yeherire ri makiona muturire na njira ingi tofauti so living your life to the fullest ni kugathiriri
na riko no ta twiha ni undu wa kumenya ati turenda kugena na kiambirire kieru muthikiriria na nigetha one muturire na njira ingi tondu waki riu ndike no ri muturire waku ri kana covid iraturehire turagera wa ndaro turaikara bishofu ta twi thiini wa kindu gwitwo uria mundu akoragwo uria wonaga ngari ithiaga ikahorio ngari iguthii handu ni kuhorio horagio no ngikorwo ni urenda guthii kuraihu akorwo ni urenda guthii kuraihu bishop no nginyagia ngari ino wakie nigethe hote gugutwara niguo kurenda guthie naguo muturire witu niguo hana miri no yitu ni rabatara gwakio rimwe na yakagio na maundu maria twanjie kuigana muoroto wa atiriri kioneki mbere ati nie no nginyagia ndiri no nginyagia ndiri tigira ni ndakinya na ikuru na iko ndathi na ikuru ri to nginyagia gikorwo ni ndatha bari to nginyagia ambiririe ndingithire kiuga no ndijikarite ha wandaro ndathi na ikuru thaiciru ndi Naivasha na jikarite ha ko no nginyagia hako no horo cio wa gwitikira gukura na nigetho hote gukorwo githie kinyagia destination ya kuroreka ati wakorwo wina kioneki kia maundu maria urenda mwathani agukinyanirie no korwo wina mwihoko na ke Ngai no nginyagia oke na twarane hamwe nawe na akuhe hinya wa kuhota gwika maundu maria mothe macio urabatarania ko ngigatiriri na ari korwo gwetikira muthikiria muthenya wa umuthi uhingurire muturire waku oya shafi iyo ya muturire shafi ni meciria maku mekire into a positive gear kura uge kuma haru ndajiriria muturire na njiregi na nyogerere point yario ni bishop na njirani na muno nene ameri na njirajaga ati andu managa gwika maundu tondu gwika atia andu mekuga atia andu mekundora atia andu mekunyona atia guthii hau na medithiro wa kirathi gia he handu akinyaga maundu makarega uhoro wa kirathi ukanjiriria muturire nigetha ona kirathi ki wakinyete ni kwambia wambitie handu ko na utana kinyaru revo ine yori ru handu gwikora wikorete wiha itikira kuoya muturire kuma hau cienyuri rogotera kuma ru hau andu ara meitikagira nio muturire ogota kwagira to ni metikira kuma ndagika ino ru nidi no ndungi ru ndeiga moko-ini maku mwathani ru nyoni uria ngota gwika tungimenya uguo tukwaga gukorwo twina guoya tondu guoya kwatha guoya wa kwambiriria na of the fear of uncertain life that is ahead of us muturire utaramenya rucio gakorwo hana tetia kumakio ni rucio tondu urabatara wambiririe kumithenya wa umuthi hena kambuni itagwo tiriri wa ndaro na kambuni ni ndathomire muno ni thomithagia maundu maingi muno itagwo Sharp Solar System atu cie mendagia nyamu cia solar kambuni iyo slogan yao ri yuga atiriri bishop yandika Sharp Solar System itaga atiriri ikaga energy tomorrow today oni kugatiriri ati agikorwo ni urenda mwaki wa rucio no wonire umuthi na gwika uria kwagirire no ni kugatiriri tondu ukihindi ciothe sora ya iguru era iguru na nigetha mwaki riari hote kutha sora iyo ithondekaga mwaki na gathegea mwaki wa gutuma rucio gwaku gutikana korwo kwina nduma gwakorwo kwina utheri na ithu no turenda gukorwo twina utheri ucio no nginyaga tugie no horo cio wa gwetikira hinya wa umuthi uria tugwika kaundu kau tugwika muthenya wa umuthi nigetha gagatuma rucio rwitu rugakorwo ri rugaciri sure Mwathani hogoce haleluya wadaro ni ndikano nyito horoci riu koguo ngoiga tiri bishop ni turabatara kwira muthikiriria itikira wambiririe weru itikira kwambiriria ringi gia na hinya tigana andu tondu waje kwani horo wa andu wathikira horo wa andu mekuga andu mekwaria maundu maingi muno kuhana gutarie wikarite no riu koro no umenye andu batire kundu megutwara tondu ona hendira wathiete hau hatire handu maguteithirie. Thank you bishop. Thank you muno bishop. Ndakire ciria tiriri kuri kambuni irathondeka masks na ingi irathondeka sanitizers kwina matuka maigitwo purely tanduka ndironire wholesale kuria gwitu Gikuyu wira wayo ni kwendia mask na wholesale acipangite kuu na mabagiti ona sanitizer cigite na makotoni wendagia na wholesale mbere ya covid marekaga ate hena hawkers mayurite nginya guku tauni marathi makiendagia masks nginya haria hothe he jamu hena bumps urakora hawkers marendagia kimbere yo restart button you see ni mundu uratikire advantage ya opportunity no yerehe tondu korwo gutiri andu maraciendia riu ningiri tungiraciruta kuna turacibatara ni guthoma kuma na thina na kurora opportunities iria cia around and they are around na tondu mundu wothe ni arabatara mask no ngene umire mucii na ni ariganeirwo ni kuma na kori akinya njira akaririkana ni ngubataraga mask matiraga mundu ukugura miaka ya tene muno ri he hindi ndakoragwo ndihuka guku tauni nona hari arona ndigara we mwene he andu hetagwo Tusker stage yetagwo Tusker ya Thika ona riu iri ho hau ndeathirire watiga gutuika huka riu ri
twendagia ngacibũ no kwĩ hĩndĩ waroraga rĩera ũrĩa rĩhana ũkona ihinda rĩtarĩ rĩnene nĩ gũkura mbura kagira mafuri ũguo gakĩnjia gũtata ũguo Mafuri. ũkaiũka kwa mũhĩndĩ ngacibũ ũkamba kweheria icio ti cia ndagĩka ũgoka na mahuri Yes. ũrĩa ũrahau wendetie mahuri rĩ ũkaigua Dandora thitima nĩciũrire ũkagĩra toci ũgathiĩ stage-inĩ ya Dandora tondũ kũrĩa gũtirĩ thitima andũ nĩ marĩenda matoci ũguo na njĩra ĩngĩ rĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũmenya kĩrĩa andũ marabatara yes ukorwo we niwe wina kio Eh. muthungu murata wako njira someone have what people need and they'll follow you yes gia na kiri andu marabatara menya thina wa andu aria maguthiururukiirie ri ni uriku ucio rendia mask gikuyu ri amenyire kundu guku ri andu ni marabatara mask yes na nigetha hoka uyu athie akagire mask cia kwendia no agithire Nairobi aha nie ndikirehe Nairobi haha hakuhi nake ani nagatengeragira haha agateng'agira haha ugetha kiria andu marabatara yes ugatake advantage on that yes na njuge atiriri tondu bishop ni agweta hau uhoro wa guthondeka rucio kuma umuthi njira ĩngĩ ya mundu kwihatura kana kuma na kwambĩrĩria rĩngĩ na kuma ũgiĩki-inĩ ũrĩa naguo nĩ ku identify kũrĩa ũrenda gũthiĩ nĩkũ kĩoneki what is your destination what is your vision kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 29 mũraini wa 18 kũrĩa gũtarĩ cioneki cionagwo andũ nĩ gũthira mathiraga wanaga kĩoneki mũrũ wa ithe witũ na my sister ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ miaka 5 urenda gugakorwo wiki yes kumania na riu miaka 10 urenda gugatuika ki tugire wambiririe kahora na tuuga hinya ucio wina guambiriria naguo ithe na mugikuyu ndakiugire kahora ni kariki kahora kari indo no tutiiritwo ihenya ni riri indo uguo kwambiriria kahora ari gwaku ri ni kuonania wira-ini ria yagiriire gia na kioneki menya miaka 3 miaka 5 miaka 10 ndĩrenda ũgatuĩka kĩ wambĩrĩrie hau ikinya ũkinyũkĩtie kahora kahora no ndũgaikare harĩa wĩmenaga na nĩ wega mũno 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 mũndũ gũtua itua arĩerekeirie na kũrĩa kũmwagĩrĩire he kanyamũ ga video gakoretwo gagĩtrendi mũno na ngwĩciria wa Ndaro wanakona kando aya matengeraga mahenya maya makoneanĩrĩria tũmĩtĩ mũgagĩtengera rirĩ ũgakora group ĩngĩ ũkamirengera kamuti nao magakũnjũka magakora angĩ rĩu he twana twatengeraga makineana makinya group ya mũico rĩ nigetha ĩthiĩ gacinde rĩ karia kari mbere rĩ gakinengera kangi nako karia kaneirwo handu hagathie na kuria kurathio ri kahugukire gagithi kuria andu mekire gagicokia kuria mekumite nĩgĩkonete rinene muno rĩu kuria andu mageragia kuhitwo akirwo na ku urathie tikuo na ku kwa marakara tikuo na ku kwa ruo tikuo na ku kwa kwirira tikuo urabatara guthie na guku mbere kwina kirigiriro uguo njire muthikiriria atiriri kuruka urorete na kuria wagiriire na ni ndaheanire muhano hindi wengi ngiuga atiriri tariu ngethie bare no ite ya Thika Road ri ndanathie na kana gakwa he hindi kurari na jamu nene muno muno inyitanite jamu njuru muno na jamu ino ri ithuĩ nĩ kũinũka twainukaga uguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ jamu-inĩ rĩu mwana wakwa akanjĩra atĩrĩrĩ sidadi naona pande ile gari ingine gari zinaenda si twende tupitie hiyo barabara rĩu ngĩmwĩra wona twarũga bare ĩyo ngari irathiĩ rĩ na turona tetarĩ ngari rĩ tutigũkinya gwitũ tondu iracoka na guku tondu irathiĩ na kũrĩa tũtarathiĩ tukirĩrĩria ha jamu-inĩ ĩno nako ngari nĩ horire ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ciongo citũ irorete na kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ta roria kĩongo gĩaku na kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ roria kĩongo gĩaku biacara-inĩ ĩyo ũcoke o toguo wa Ndarauga tutihetwo iheo kĩheo kĩmwe ithuothe yes akorwo nduka ndĩragũteithia wendagia nduka na kũnyamũ ici ciĩtagwo donathi njigua ipakagwo 12 na ibaida ĩkoragwo ĩrĩ 2 anga ĩmwe rĩu angĩkorwo ũrĩire ithatũ rĩ ndũkĩrĩire nginya wĩra nĩ mane wa thiroci rĩu angĩkorwo we waiga donathi ũrĩaga ithatũ rĩ ndũkĩmenya ndũrĩ wendia wacio ũgĩethe ũndũ ũngĩ wa irio tekũrĩa akorwo cabaci baida nĩ cabaci 2 rĩ na waciruga ũrĩaga 4 rĩ ndũgĩcenjie nĩ ũrabatara discipline ya gĩthemba kĩna thank you bishop muthikiriria guku ni kwa Njata FM ni njitagwo Zakari wa Ndaro ucio warikia kwaria tagwo Bishop Arũĩ wa Deliverance Church wa Ithaka na tukiri na Bishop George Kamau wa Ambassadors of Christ Fellowship Church
na no tutumire ndumiriri nguhi nigetha tuthome ndumiriri yaku, na ndona andu aingi muno matumite guku, na namba itu ni 0702 17 17 17. He mundu rauga praise God. It's true, one should not stick on the past, because having a better yesterday, a poor today is backsliding. You are not supposed to keep talking of your backsliding. You cannot change your yesterday, but you can change your future. Pastor Amos Dirango from Nyeri. Wow, amen. Na hivyo mtugatiri cio Pastor Dirango wa Nyeri ule mwe. Thengio muno. Mundu gerauga hai Wandaro show iko sawa. Mimi nilikuwa nimeandikwa butchery. Saa hii niko na butchery yangu. Hallelujah. Mundu gerauga ate Wandaro na ageni a Njata TV na Njata Radio muriega. Jitagwo Njoroge na Nduta twi Moro. Turamuigua wega biu. Thengio muno ni gutuigua. Hai, Nekajoni kutoka Maji Mazuri, Baringo County. Mimi niko poa na ninafurahia show yenu sana. Uciaraho ya ginya rwimbo. He mundu retwo Kiuri wa Ruben, Kiuri wa Ruben. Gucia niguo rithomago. Arauga Moro, arauga ekuria Moro na mataro ni mega muno, na akauga ngeithia tarani acio ni mwageithika. Geithika. He mundu retia rwimbo rwi hau uguo, na akauga ria rugukinyira, na akauga ati kwina andu mena uhiki rucio, na ndari naguo yakianirira kuri uhiki uri ngwiciria ni agateithia mwene iruga riu na irio, tondu twanirira haha uhiki ucio ndukonanwo na riu irio itikaigana wega ni tukire uhoro ucio. Mundu halo Njata FM, mimi nimeuza duka for 21 years. Oha uria tukuaga urauga ati ndiri faida era muheaga na riu ni agiteithikite thengio muno, na ni ndirona mundu ungi haha urauga ahoerwo muno ati tondu o uria ageragia tondu tuothe tukiremaga agakiuga ahoerwo, na hau niho ngwenda twambiririe. Kwina andu a muthemba ta ucio, mundu iguaga we maundu maria mothe ageragia no kurema maremaga. Niki kiuru na mundu ta ucio Bishop, mundu uiguaga tu tondu turia tuothe ageragia ri aiguaga o uria wothe ageragia we no kufirwo firaga. Thina wa mundu ta ucio niki? Thina wa mundu ucio wa Ndaro ri ni tondu mundu ucio kinya we mwene ndeitikitie, na wakeri agacoka gakorwo na kindu gitagwo tiriri negative mentality. Mentality ya riri ya kuona hindi ciothe we ni failure. No ngeje kuiona we failure muturire-ini uyu ukarikia we failure. Kuo ni wega kwanja kumenya gatiriri tiga wikaraga mwena wa negative kana wa maundu maria maundu kuri mundu kiraga gatiriri ni arona kindu gigiuka agahe kindu gitari kiega ngani aigwa mundu agahe mundu rakwa iundu cia mithemba iyo ri ni cia tondu we mwene ndwitikitie ati Ngai akuigite muhuro wa riwa na muturire mwega ni akuigeire nigetha uikare muhuro wa riwa na njira yagire. Mandiko magathi no ibuku la Genesis ati reke tumbe mundu na muhianire witu ithuwe mwenyewe na and let him have dominion over the other. Uko ndiko ati maundu ni memo koguo ri gutiri situation urone mwe wage ndugukorwo kiona ati situation ndungihota. Situation yothe ni ufatire kuiona ukihota tondu Ngai ni egukuhotithia na nikio wiho ona nikio rona hena opportunity ya kuhota kumika tondu Ngai nikio kuigite na korona no tugutara mundu no ndimweterere tiga kuga ati undu wothe urona ati gutire mundu urona umwe riria mwathani Jesu ari muhuro wa riwa wahonirio na undu wa witikio wa Jesu we mwene. Aiga gatiriri witikio waku niguo watuma uhone naguo guoko gwaku na maundu mana mothe na witikira we naguo niguo gutuma maundu maria ureka mahotekeke. No wangikorwo ndwi na witikio urigikaga ukigwaga ugithiraga na gutiri ndugathi na mbere. So you have to change your way of thinking. No ngiyo cenjie mecirire waku wa maundu na nire njitikitie na andu ramaiga atiriri they are go getters ni kwatiriri mundu urona ati haha ona hatire njira no akaiga atiriri gutiramakania kana ni kuruga ruthingo ruru ngugera haha kana ni ndirenda kuiona ndi mwena urio mwena urio ni kwatiriri kindu giothe kingirugama ki obstacle ni kuhituka nakio ni kuhituka nakio no ngo ni kuhituka nakio ni gukiambata iguru no ngo ni gukiambata iguru kana guthiururuka gutiramakania fata ni akinya haria ciana cia Israeli cia tumirwo njira ni mwathani iria-ini wa Ndaro Bishop hindi amatumirwo ni mwathani njira Firauni arora uguo uria thigari ciake ciakuira akiuga ni ndirona ndire ndona na to giki ndigwika heno ndungwika agithondeka akimenya nani o uguo mwaringa na ni ngutumira njira ingi agithondeka kindu gitagwo Suez Canal. Suez Canal ni koro erungu rwa
Sisi kadara koro eruguru yanyitithanirie bururi wa Israeli na Mithiri na Mithiri ko ukigatirire ni wega kwaga kuona obstacles ukajia kuona opportunity to bishop wekugite opportunity ici nicio cigututeithia tondu ungeje kugaga atete niko uhana mundu na kionje kirege karite miaka 30 kirori ni mwathitire ni ukwenda kuhonio agatirire hehe ni wame ni nduraga haha ona ndi ndahikania anga ndi ndeka ngate itiga ngano muroithe witu we muthikiriria tondu tukwendete muno ri no gerio rugo turakwira gutire ndungi gutire kiama kingi na ndugathie gwaka pwere kana maundu maria mangi matiguteithia itikira guikara thi wirema mundu cio rwotire mwathani tigari ngano icio ni ukwenda akirwo ene kwenda akirwo riri oya kibari giaku witwa nawe no ngwiri ajia hau na ruthi time ura uri ndugathie na mecira macio thia namo magwicira ati ndukuhota ruthi na mecira makwatirire ru haha hindi ndatonga kana hindi ndokira hindi ndathie tirenge ndugiturauga ni utura Bishop Arrow, the same question waririe mundu ukoretwo akigwa we maundu maria mothe ageragia no kurema maremaga na mundu uyu utekuthira ciugo cia bishop no ukorwo ageretie kurima ukarema akageria kabiashara gaka gakarema akageria kangi gakarema thina wa mundu ucio niki thina wa mundu ucio ngeniriri kindu gitagwo fear guoya Ayubu ugaga atiriri maundu maria nditigagira nomo mangoraga aingagira undu-ini wothe ena guoya wa gufail guguo to ria ndagwire hau hangi oria gwathire hindi wengiri ona ha no guo ndirona ta he gwika atia guoya kwambiririo uyu ndu uyu ningite no kahana toria gwaga na jere muthikiriria atiriri wa ndaro Ngai ndatwaranaga na iguoya na ndarutaga wira na iguoya na umuthi uyu ngwire yo gutire siraha ni itharaita kana ni mushinga kana ni ruhiu kana ni itimo rirutaga wira guoko-ini gwa kiguoya uguo mundu uyu ona ngeheo wira hana atia no uguthira tondu thiini wake kuiyurite guoya na nikio Ngai arera Joshua atiriri he bururi wina haha ngugutwara no ni ngwenda umenye uu gutire ngoma kana mundu ukarugama mbere yaku turia ndirari na Musa niguo nguthie nawe no wike undu umwe be of good courage tigana na guoya tondu ona wina Ngai no korwo wike guoya no ukuhotwo uguo mundu uyu ni atige guoya ni atige gwitigira ngwire atiriri wa ndaro tondu ni njikarite na guku miena ya Githumo muno andu aria marogagwo ri andu aria marogagwo kaigua ni kurogwo ararogirwo ndarogagwo ni kindu kingi ambagiria kwenderio guoya no iguaga nginya ukaiguaga mundu ni aratwikire ni aguthikwo ararega guthikwo no iguaga anga ni okaga tuko ucio urathikirwo ukoragwo wigue niguo yokoragwo umbitwo muingi thiini wa andu riu maundu macio uretigira ri magagukora ndaya gwika uria wakwire angore utuko ucio kurarage kurumia ni agugukora mundu uyu tondu ni turaregete na thiri wake ri twaya guthie kumuthika arege guthikwo na ma aregaga gia biu na akarega guthikwo ona akarega kuinuka tondu fie yo thiini wa andu uguo ri njire muthikiriria na mundu ucio roiga ageragia biashara ikaga kunyita ni atigane na guoya taru ukoraga mundu taru nakora mutumia ngamuria no muraruta biashara riu ni biashara ya rakwino pasta ya kwendia mboga hato tiga guikaria tuikaragia ino ona no iguthira ena fia etereire gwikike uguo kiuria kiria mundu abatie kuyuria ni atiriri we wetereire kigikike ni uraruta biashara iyo ni urarimire nyanya wetereire ki eterera faida eterera customer eterera guthie na mbere eterera kuhingura branch ingi ukorwo na meciria ta magithemba kiu wehere guoya-ini. Thank you Bishop gwenda kwira mundu thank you ni mwaria wega muno uhoro wa andu acio tondu ucio niguo uhoro wa ma ati toria tuigire tukiambiriria thina uria wina andu angi no attitude arabatara gucenjia attitude muturire wake ugaruruke na ndakondeciria uhoro wa kindu twitaga comfort zone comfort zone ni maundu maria mundu amenyerete na many a times we are always afraid of the unknown but we are very comfortable na maundu maria matuthiurukiirie ni turi guoya wa undu ucio tutoi uguo tukenda guikara handu hetagwo comfort zone kwi mundu ikaraga handu na handu hau ikaraga hethi hamuhete thina muno
he mundu ikaraga handu aturaga iagwo nguo mucurio-ini no atonyire nyumba thinacara tondu kamukuru kau aringa oguo kungigia nduma ugeria kuringa hau no urarire mukiro uri ungi no atuire hinyiriirie hau wa mbere ti hake ti broti yake ne ha gukombora no ndonaga tangiona handu hangi angiikara tiga hau akeigo kombo-ini tondu wa comfort zone na njiraga andu Ngai angienda gukuruta comfort zone-ini yo na ni uregeire ho muno no arehe nginya githingithia thiini wa gikabu nigetha ukiurira githingithia ri ugwe kirathimo-ini tondu kirathimo giaku gitire gikabu kiu witaga comfort zone hindi ndandikitwo ri ndi mwarimu ri he mwarimu umwe wari munene wakwa wanjirire atiriri ati ndetagwo Teacher Zachary akinjira Teacher Zachary your job is at stake ngimuria why akinjira I now have the powers to fire and hire yani atiriwe na mahinya ma kufuta na gwika atia tondu mwene thukuru akoretwo arwara riu to ni arwara ri uyu watigwe munene ri riu arakienda ndimukurane ati ona no afute na no andike mundu ungi na ningi mwira hari undu utoi hindi andandikirwo guku ri hena mbeca iria Ngai atarire ati ici nicio nguthukuma guku I am not living earlier I will not live later ngoima mbeca icio ndandikirwo guku ciathira na ni kuhuthiire ciakuithire mbere ya ciakwa uke undehere clearance form gwikirire signature ithatu ni chairman wa SACCO ni head of CRI department na de class teacher class 7 ngusainire signature ici we uthiete mbere yakwa bia ciakuithirite mbere ya ciakwa you know that's what happened uria wanjiraga ni ano ati ni ngathie niwe wathire mbere yakwa na ne kufuto futirwo you see leule heke ndo kiugitagwo comfort zone ni that you know I had a lot of confidence ati bia ciakwa kundu kuu ni igathira tondu ndimwe twaragia na mutarani umwe wa ndore maragio horo wa retirement atwirire the best time to start preparing for your retirement is your day of employment muthenya ucio wandikwo umenye he mundu ureherire nigetha uingire noguo mundu ucio arathire nawe muthenya umwe ni ugathie kianjie kwibanga gugathie toyo urathire nigetha uke comfort zone andu aitu magirirwo mamenye thina waku no gukorwo ni hau ui uregagira kabiacara kau tu ui mundu uyu kugira waruke na ngofu arehe marigiti kana nire itaragurwo kana nire igwete bei iyo niyo comfort zone yake na hitukaga andu marendia minji na kou na angi marendia karati waruo na ibuthe oiwe no endirie waru that is your comfort zone ugenda kwambiririo ndu mweru you have to be prepared to get out of your comfort zone ni mutumire jerie githungu muno no wega maigwendie mukuri niguo ni undu ucio mukuri no muthomu ni wega andu mamenye ati he hari menyerete na Ngai ni arenda ume handu hau riu etikiai kana murege mathaa maitu ni mathira tamaka ndagika imwe kiuga kia muico na namba ya thimu riu ni no njugirite ri Wandaro ndikora kuongerera undu ungi angikorwo uguo niguo wahanaga nikio watumira wone ugituika successful na kinya muthenya wa umuthi kugwetagwo kwimenya muthikiriria ndwimenye muthenya wa umuthi no ngimenya ni ukumenya ati hinya ura wi thiini waku gutiru utangika ni utiru utangika tondu ndegera wona ikorwo iguru itwaragwo ni mundu umwe ota mundu na maniruta maithota maku na maundu mana mangi koguo na undu ucio ungigwitwo wikari ni ugukinyanira na njira ria yagirire njoke njuge tiriri muturire-ini o itikira guthie na mbere no githie na mbere ri you have to keep a positive and a grateful attitude ukorwo wina meciria ma uthie wa na mbere na wa keri gucokeria Ngai ngatho o muthenya tondu ariri rwendo ri mucurie Kenyatta wendo ri thiini wa raini ni ya gukorwo aria mekiritwo macini na aria me Kenyatta ni mekuma ni undu wa mwathani ndenda kuonia fikiririo watiriri ena opportunity nene gukira ruore ura turahoera nigetha imeke thibitari koguo hari uriri itikira kwambiriria weru na ni njui Ngai ni agutwirana hamwe nawe na program ino tondu Wandaro ni twitete na Bishop ni njitikitie we watuthikiriria I can assure you definitely I koni kuri Ngai ura tuhoyaga ni njui muturire waku ni uracenjia kuma umuthi kinya we ugire ati wambagiriria undu ndenda ru wambiririe kuma uthie no ria ru mundu gwitwara erirwo Gideon erirwo thie na hinya waku hinya ucio wena guo ri na uthiru na meciria positive ati maundu mothe ni mekwagira na ijo ni gukinyanira Ngai wa mwara murathima thengi nundu wa gukorwo hamwe na ithwe na namba yakwa ya thimu nundu wa ria mangenda kwandika ni 0700 0700 224 215 no unyandikire na maundu mothe mekwagira 0700 224 215 thank you thengio muno Wandaro ni tondu wa tabarire ino na ndiretikia thikiriria itu ni marathimwo muno ngumatiga na ciugo thiini wa ibuku ria Samuel wa mbere 30 muraini wa 8
Daudi agikinya handu agitiga kurira rigi akikira hinya thiini wa Ngai akiaria na Ngai ndimwire kurira gwaku na kwigaragaria gutingituma Ngai akwaririe na gutingituma Ngai akuhe hotani kiria gigutuma Ngai akwaririe niwe kumengage akiuria Ngai andu aya ningumakinyira Ngai amwirire maume thutha uguo na hindi ino yothe aregia akiriraga Ngai ario haria mwiroreire Ngai witu ro murathima muri andu afata muno toguo Bishop Oiga turetikia miturire ya andu ni yacenjia Ngai witu agwike wega muno muthikiriria nie njitagwo Reverend Warui kanitha ni Deliverance Church wa Ithaka na mbere unginginyira nayo 0720 240297 0720 24297 na ukijetha kuria ngenda-ini cio kinyaniria Warui Sam thini wa Facebook kana YouTube ni ukunyona kou na no twaranirie makiria Ngai amurathime. Thank you mundu haroga praise God nie ne mwajaka muno mataro manyu ni fio njitagwo Mary Stevens kuma Nyandarua mundu ngi nake akauga njata yakwa ni hindi riu yanjia gukwamuka etagwo mugo wa mukurino mundu ngi akauga hai njata uyu ni Chris Derito wa Deriku Mashamata All Borosat turamuthikiriria na my mom na show ni njega muno thank you mundu ngi nake akauga hai mko poa pia mimi niko sawa na ucio nake akiri mwega ni ageithania ndugi arauga hai Njata FM Wandaro na mabishop mwatema mbere ya tutwara mbere murathimwo muno riu nie ndi mbere getwo Pastor Kanyi thank you muno hai mundu haha uretwo Mr. Damwach wa Boyman na kiaraiga ati ni atuthikiriirie wega pio ekuria Boyman mwena wa Nyahururu riu na mwena uyu ungi na nie ngithie kuga uhoro ni twakena muno ni ngwataniro itu nawe muthikiriria witu wa Njata FM tabarĩra no itagwo kumiria mbere uri miamukagira o muthenya wa Friday kuma thaa 2 nginya thaa 4 tondu ni twamiumiria na ni ndirona andu aratakwa na makiaritie muno guku ndirona mutumia itagwo Bishop Dr. Nancy Kinothia wa kuria Naikuru arauga ni akenera tabarĩra ino muno na andu angi aingĩ mugite ni makena riu tugukinya tabarĩra ino hau muthenya wa mothe Friday no yaguka kuma thaa 2 nginya thaa 4 ni tugakorwo na tabarĩra njeru na witikiro na nie kunumirira MC Zakari Wandaro YouTube na riu ninge nginya ona Facebook nigetha wone maundu maingi mara tukoretwo namo kou in the meantime Njata TV Kenya ne kuo ngitona YouTube ini na tabarĩra ino nere ngiriga na ucione kou tukumutiga moko-ini mega muno ana mutiko matiga tukumania hamwe na ni ngatho nyingi muno ni mwatutwara wega muno thengio kimondo tukumirania hamwe mukigena weekend njega ona inyui undu witwa Wandaro Bishop Reverend mugena weekend njega ona ithu muthikiriria tucemanie muthenya wa mwambiririo na tabarĩra ngiteo ni gakorwo igiuka kiumia giukite muthenya